Reli ya kiriu ni njake na igakika. Marihi magabacĩrĩrwo ũũ atĩ rĩu Mũkenya ndangĩona kĩgwatio gĩa kwaga gwĩkinyia gĩcũa-inĩ kuonjorithia ona kana kũgenda. Reli ĩno ĩrĩa yamũkĩrĩtwo nĩ Akenya na mũrurumo mũnene na aingĩ makamĩnyotera yũkĩte ĩkuĩte mawega kĩondo rita marĩa Mũkenya wothe eharĩrĩirie na moko merĩ kwamũkĩra. Today, the domestic tourism accounts for about 45% of the bed nights, overall bed nights, which is quite positive because it's grown over time, you know, from 15, 20. But what is even more positive is that Kenyans are beginning to travel to numerous destinations around the country. So it's not just about beach or safari. Ona honi ya mbere ya mĩgithi ĩno ĩkĩhũragwo, hena bata kũmenya mawega maya nĩ marĩkũ. Kũringana na anyiti itemi ruhonge-ini rwa ugendi, marĩ na itanya atĩ reli ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ na ũguni mũnene kũrĩ o. Thirikari ya Kenya ica ikuhĩ nĩ ĩigĩrĩte mabuku-inĩ mega kuona atĩ ugendi nĩ ũkoretwo ũkĩgacĩrithio makiria. The government has prioritized tourism. In 2015, tourism was given its own ministry. We used to be part of a larger ministry, so we were given our own ministry. The budgets for our marketing activities internationally have been increased, and the government has taken very seriously matters that influence perceptions, such as security, infrastructure. So all these are positives. These are very positive directions that the government has put in place. Private sector is also supporting the initiatives. So we are definitely heading in the right direction. No kugacira kwa ugendi ni ũndũ wa reli nĩ gũkuoya ihinda ta ũrĩa anyiti itemi marauga. Right now, the only viable form of transportation to get to Mombasa in good time has been air. And we know where the airfares have been sitting. Roads, sadly, the Nairobi-Mombasa road is highly congested with trucks. So, you know, that could take you anywhere, you know, up to 12 hours, you know, by road to Mombasa. So, you know, a 4-hour journey is great. Ugendi wa Kenya nĩ wĩrĩgĩrĩirwo kũgacĩra na gĩkĩro kĩnene, amu rĩu ihinda rĩa thabarĩ na thogora nĩ mũbacĩrĩre. Positive side to it is going to come about from being able to enhance the tourism product, the tourism message, and the tourism communication that, you know, rail transportation is also an option between Nairobi and Mombasa for now. Obviously, when phase 2 and phase 3 are in place, which is in another couple of years, we'll be able to expand it even beyond that. So I think it's going to be more positive in terms of from a communication perspective, rather than, you know, all of a sudden we're going to get 500,000 more tourists. I don't think that's going to happen because of a rail system, but it's definitely going to be a positive that we can add onto our marketing communications to Kenyans and to visitors from around the world. Mĩkawana nĩ gũteithĩka na njĩra ya agendi aya mongererekete gũbatara gwa gũkoma gĩa kũrĩa marĩ ũgendi-inĩ ũyũ mũhũthie nĩ reli ĩno ya kĩrĩu. Reli ya SGR yũkĩte ĩmbemba-inĩ na mawega kĩondo rita ũũ atĩ ataaramu maratwĩra kwaya gũkorwo ũgendi nĩ ũgũcenjia kaimana. Kũrĩ agendi a thĩinĩ wa bũrũri nĩ makorwo makĩamũkĩra mathogora mabacĩrĩre makorwo magĩkinya gĩcũa-inĩ na gũcoka, ona ningĩ agendi kuma nja wa bũrũri nĩ makorwo makĩonera mawega ma thĩinĩ wa Kenya. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njuguna wa Ng'ang'a.